etagwo George Mwaico Juma nigetha amu own nake muthungu oka guku ndwa mbere nigutuhe maritwa nigetha atu own akorwo ni andu a Greek kanitha Orthodox umite Greek yes mukaheo maritwa ma Greek ta muthuri mwa itura ritu utahota utamuka riria heirwo gitagwo kabuki abatithirio ritwa ona we mwene tarao iria ki Greek atarahota gutamuka akorwo ni ria ki Roma Peter ukaheo Peter ria ki Roma ni Catholic akorwo ni Anglican ugetwo Francis of Assisi ria Scotland maritwa okuria ahunjia moimite makam nigetha mamu own na kiwonaga maritwa maria Anglican mabatithanagia timo Greek Orthodox mabatithanagia na timo Catholic kaingĩ mabatithanagia tondu ritwa ni watuika own ugacoka ukaheo language nigetha tondu language nayo no inyitĩtie ũhoro wa muoyo na ndiyo na mahinda maria ndanahunjĩria thũngũ muno na ndĩ pulpit ndiahotaga kumahe kihunjio giakwa tondu gwicigo ingĩ irauma ngoro-inĩ yakwa itarahota kuga na gĩthũngũ no korwo nĩ gĩkũyũ nĩ ngũhota kũhunjia na rĩkĩo wonaga hĩndĩ ĩrĩa mũraria na mũndũ na lugha ya mama yenu nĩ ngoro cianyu iraranĩria no hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakwarĩria na gĩthũngũ ũhoro roima ngoro ũgathiĩ to the house of interpreter nigetha ndĩũgarũre ũtuĩke wa gĩthũngũ nigetha ngwarĩrie no gĩathi stage ici ciothe kĩrĩa gĩkumĩte ngoro ti kĩo ngũkũhe so makimenya matuhe lugha na nĩkĩo kuona twĩ thukuru twathondeka tũnyamũ twĩtagwo monto waria gĩkũyũ wakahuti ũkakũhũrwo tondũ waririe ũrĩa mami wanyu akũrutire ũrĩa ndwarie gĩthũngũ ũkahũrwo na nĩkĩo wonaga gĩthũngũ kĩarĩ mandatory subject study 7 on a study 8 I think no nginya gĩthũngũ nĩ mandatory no gĩthweri kĩarĩ optional no wĩke na no wage gwĩka no gĩthũngũ na mathabu nigetha ũhote kwarĩria mũthũngũ gĩthũngũ no ũhote gũtara ng'ombe ciake na gũtara ngereni cia kahũa nĩkĩo gĩthũngũ na mathabu na nĩkĩo wona system ya gĩthomo gũkũ gwitũ ũmũthĩ ũyũ no yo kombo tũtirĩ tuma ithuĩ twĩ ngombo cia mũthũngũ thĩinĩ wa system ya gĩthomo ya standard 1 nginya form 4 mekithĩrio kĩgerio gĩtagwo intermediate nigetha inyuothe gĩthomo kĩanyu gĩkinyio hau tondũ mũmenyete kwarĩrio gĩthũngũ na mũmenyete gũtara mũgatwarwo famu cia mũthũngũ ti aingĩ mahĩtũkaga aciari aitũ for standard 4 makarengwo no ũrĩa mwana ũrĩa very genius ta ngũthwa thiongo nĩo mahĩtũkaga kĩu gĩtagwo intermediate magacoka mathiĩ mathabu makari Francis ũrĩa warĩ haha thogoto kũndũ ũcio purpose ya gĩthomo ĩkĩmuonaga nĩkĩo wonaga o kĩrathi kĩgerio nĩgetha ta mwanake ũngĩ twathomaga nake thukuru yetagwo Irasi Primary School nĩ ĩho na rĩu ĩrĩa ndathomeire he mwanake kũu wacokeithĩtio study 6 mĩaka 9 arĩa mathomaga nake kĩrathi kĩmwe makĩrĩkia form 4 magĩũka ha Teachers College thogoto makĩrĩkia magĩtuĩka arimũ magĩũka kũmũthomithia o study 6 arĩa kĩrathi gĩa gatandatũ nĩ gũtũra cokerithagio na thukuru ya mũthũngũ kũrĩa njikarĩte mĩaka 20 America na Ngeretha gũtirĩ kĩgerio mwana ekithagio ambĩrĩria na tharĩa toro gwa nginya university hatirĩ kĩgerio athiĩ kaheo degree no ithuĩ gũkũ igerio study 8 study 6 kĩgerio kĩgĩetagwo kĩa junior form 2 kũgerio nĩgetha mweherio tũninwo gũtirĩ kĩgerio kĩagĩrĩirwo gwĩkwo mwana kuma pre-unit nginya university ndagĩrĩirwo kũgerio kĩgerio ona kĩmwe tondu guthie thukuru ono guothe ũtũrĩte thukuru wĩ mwana mũgĩ already ũbatiĩ kũheo degree ya ũgĩ no gĩkĩ gitũ nĩgĩo kombo nĩkĩo tũtarĩtũruta kĩkombo-inĩ ndagweta rĩtwa niĩ nĩ batithĩ ndarũrie ndarĩ yakwa hĩndĩ ĩngĩ ngĩona batithĩtie athũngũ 81 ciana na andũ agima na gũtirĩ mũthũngũ mwaka mwana wa mũthũngũ ndĩ ndabatithia akongererwo rĩtwa okaga na rĩtwa rĩake na surname rĩa ithe ngamũbatithia rĩake na surname rĩa ithe hoka mu Africa I want blessings Akinyi Rehema Wanjikũ Alice Njoki Richard Thiongo ithuĩ nĩ ithuĩ tuongagĩra marĩtwa ma athũngũ na ndukaigua na niĩ ndoigĩte mũthũngũ ũrĩa ũgoka ende twarĩrĩrie ende ndĩmuongerere rĩtwa rĩa kũmabatithia ndoigĩte ngamwĩta Matheri
Matheri George, Matheri Francis. Tondu omarito mare matoheria mweta George ni marito mari andu aganu muno kuria Ngeretha. Angi mari slave owners anene muno aria matongete muno ni kuhura ni kwendia andu a Africa, magaka mathukuru, magaka makanitha nginya magetwo saint. Riu watu kubatithio ugetwo gitonga kiu kiri giatongire na kwendia Africa so wetwo George. Na nima ingiokie muthungu anjire kwendetwo kubatithio Matheri, ingiametire Matheri yothe, Matheri. No matiretikira kuongererwo ritho, no ithuĩ moke magituhe marito mandu aria mari aganu. Ta ugiro rito ta mundu gwitwa Labani ari muici, ari mukora, ari muhenania, ari ki akihenia mwanake wa sister yake. Arute wira gwake miaka 7 nigetha ahikie mwari uro ari muthaka muno mari girlfriend ya mari ndugu muno. Akimurimithia gwake miaka 7. Rio miaka 7 athiri akimuruga, akimurengera musongi gitumumu. Kimwani ti undendaga akoni ucio kwende muthaka muno rima ringi miaka ingi 7. Another 7 years, you can 14 years. You see, ucio ni mukora mutunyani na muhenania. Agicoka arahikithania ciana cia cousins. Ni mwana wa sister yake. Na Gikuyu ndungihikia your cousin tutingitikira tutuikara turariro racio rwa ciana cousin igiri. Ona mutiagiru gukuhanira cousin yaku to ni your sister na your brother. No Labani ni ciana ici marahikithania na mwari wa nyina. Nawe ukawabatie ko citagwo Labani thiongo ukaigwa mundu ete ngumo. Wagithie na ukienda ikuruka na unyathona ri uri gikwa Labani ni njuikaine muno. No ndure twire itwa riri Labani waheirwo ni Raminaga ati Ramina mundu wari mwaganu na tuga tukiheo maritwa na kune kutuga rihide waheo ritwa riuka na hinya wari ugatuika corrupt na ikiorona kamiti kuihuru ya Peter na Francis na Labani othe nio na kurino maranyita ciana ciao magakoma nacio ni tondu tutiri andu ini mo dini niyo yatuthukirie tukitiga umundu na ikio ni makaga muno ngigwa andu makio tutingicoka kuu twoimire no ndagikwira atirire Ngai ucio witu aikona mubiri mwamwehereire ni kumuima mbura mwamwehereire ni kumutiganiria ni atia Ngai ucio amwikire na mumweherere retha uge tutingicoka kuria agiuka igwa makiuga riu marakera twihumbe njua makarigane utiri ithuo na muthungu atanoka twa Kristo citiakomete tiwo wokire gututua andu ona muthungu we mwene kwihindi ari njaga tari nginya na rwaru agiuka developete ona ithuĩ tũtingĩtũra twĩhumbaga njũa rĩngĩ tũngĩrĩ na nguo njega gũkĩra ici tondũ meciria maitũ no makũraga no twa civilization no twarĩ nayo no yakũragwo no mũthĩ tũngĩrĩ mbere kwa ũndũ ũcio njugi atĩrĩrĩ gũcokeria kĩũria gĩaku atĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ Indians matiatigire culture yao, Maathai matiatigire culture yao, Giriama matiatigire culture yao, arĩa matigĩtwo kuona nĩ ithuĩ Gĩkũyũ tũrĩte gĩtũmi nĩ tondũ niĩ ndĩciragia ũũ. I might be wrong, but I'm so happy that I am right. Ndĩciragia atĩrĩrĩ mũthigetha mũthũngũ okeri na maithe maitũ mangĩtĩkĩra kwaria mona arĩa marĩ ũkiri-inĩ no mũige harĩ ũndũ mehĩirie Ngai, harĩ ũndũ maithe maitũ mehĩirie Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi na Ngai akĩmehereria iheo iria ciothe, akĩmehereria rũirigo, Mũgĩkũyũ akĩehereria rũirigo nĩ Ngai. Uguo muthungu ni ona nigetha penetrate bururi wa Gĩkũyũ oke tunyarire ni rũirigo rwitũ rweheretio hari handu na makiria muno nyonaga tari tuikaini ria iregi riri iregi riokire ri irika riri iregi riokire ri na makiuga ni twarega maya na maya ri kuri maundu muno maigotige ni ithaka moigire ati ithaka no nginya ithaka cia Mũgĩkũyũ itigotuika cia kurithia ng'ombe na mbũri no nginya ituike cia kurimwo maundu ta macio irika ri iregi ndĩciragia hau niho tumire wega-inĩ wa Ngai. Kwĩ maundu maregire na kwĩ mĩgiro moinĩte eigĩtwo nĩ Ngai inyuĩ Agĩkũyũ mũtikaneke iregi makĩrega magĩka opposite. Nyonaga tarĩ ho mũgĩkwambanĩrĩrie kũranwo na Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Rĩu rĩrĩ mũthũngũ aroka kũmũataki na kũingĩra mũrĩehererie rũirigo
na nikio ukuona ona mathie mathaini mathire Kenya yothe no ndurire icingi ciatigirwo ciehete gitio ciena culture ciacio ciekagira macuka mao mekaga marua mao ria kwagiriire no mugiko ni undu wa kweheria ruirigo ri nikio tohotire kwata kona ruga itu na culture itu na irio citu na tukirigwo tondu ni tweherio rurigo ni Ngai na ni hindi ngitha cia Ngai cikinyite eciritie Ngai oi riu ni twiririte akarehe ruirigo rwake akapointi andu tanie na mutonyi uri ungi na uri ungi tumwaririe nigetha Ngai acokie ruirigo na tucokie haria twari na tuiguirire tha twamuhoya mbura ekoira twamuhoya tukahona na nikio kuna ni Radani athungu makwite atatu ni COVID-19 twi nao na niona ndire mask na ndire glove mena mask mena gloves mena kila na ndire uguo ngamoya nyitete no ukwara akwa ngeta ambulance akakoyo akakua ayu andu atatu no ndie ni undu wa mwene nyaga kunyenda akagitira nie ndire humba nyamuyo ndikihumbaga ni undu wa watho no ndire ndimugera ni ndikane ni mwarita kundu ucio ihinda ria Ngai ni rikinyite ni undu wa tha cia Ngai atucokie kigongona-ini gitu kiria twatunyirwo ni muthungu na wega wa Ngai wakona mumbi utucokerere kundu ucio ni ruirigo mugikuyu ehereirio ni Ngai ni undu wa uria ekite maundu ma kurakaria Ngai na ni hakwa mwe ndiciragia ni kuma ira irika ria iregi ndiciragia ni kuma sorry one just a second ndereba Karanja ni aroka umunengere muthigi mukwenju wakwa ni andehere haria ndi nigetha thie naguo mucemanio no amunengera so ngokiugaga ni kwehererio ruirigo riu ruirigo niguo Ngai aracokia nikirona unduirio kiario na njira ciothe na nikiwaigua nitugwambiriria radio station media nigetha kirira kiria kiraheanwo Murang'a na kiria kiraheanwo Rift Valley na Ikuru na kiria kiraheanwo ku Kiambu na kiria kiraheanwo kuria Girogoni na ki tuhote kuicokanikirira kiu toni iraheanwo irira imwe tofauti nigetha tugie na middle media ya kurungaga kirira kiu nigetha tuhote kuhea andu uhoro umwe tutige kumahe uhoro mandanga nindagucokeria kiuria kingi yes na ciuria igiri kia mbere kundu tungihota gucenjia curriculum thini wa Kenya tweherie ciari ucio tu ni kimwe gia keri ri taru ukoretwo wi Britain ri undu umwe most powerful na andu matamenyaga ni uhoro wa Freemasons nio marathathi mahuthirite kanitha na taru na inauguration ya Joe Biden purely a Masonic kiria ni Masonic service ona maundu mothe nginya njata iria araheirwo micibiria yothe araheirwo maundu macio mothe ni kiria riu guku Kenya ri no tuhote kweheria no tuhote kuhora meciria maitu kuma minyororo ya kiria okats ta icio ni wega muno wa mbere nyambiri na giki gia thutha njoke giki kia mbere uhoro wa Biden na njata icio na uguo Ngai uria ndinaguo uranjira atiriri ahindi aria mahoyaga na ng'ombe ao ndigane nao ni moyo merana na ng'ombe ona iria riari ndigane nao wathie kuria Nyanza ukore andu na umweri nyoka yao makimiwa nikitigana nao na umweri yao nio moyo meranaga na nyoka io na uria mekimekagira makirana mena Ngai na rugano rwao na witikio na ki tigana na cio tondui na ndumenya ndathi Ngeretha thikite athungu aingi muno na ninyonaga athungu aingi mendaga mwiri ukagirwo mochari to muthi makarana guo kwao he magongona mekaga rucini makandokiria ndithika nganengerwo tugathika buri ngathika maundu maria mekaga ni ndinenyaga ako ni njata ta icio na Freemason ucio wa America na ki tiganai naguo Ngai nie wakwa aranjira atiriri wa Kirinyaga ati korwo twamumenya we mwene na muikari itu na ithuĩ twĩmenye ri taru ugu twathinja twa hinya mburi ri mu America angioka angeuga ithuĩ tũrĩ aroi ni makatima angiatuĩka Freemason mũrugũkĩra ũrĩa wĩ wao tondu ndoi ni ati ũguo tureka is it true or not twĩrĩgĩte tukoyana tukoiga kũrĩ America
tuthinje mburi na ugikuyu na tutundire mitura na ture tutige kure nyama icia mbuci tukihurira mufamu mwe muthungu thimu tukimwira kugura tukimuriha mbeca on the through the internet na kita tukirikia tukimwira mburi atuigire tukagwirinjira twenda tumithinja ugikuyu heiga ugora twenda kuruta twathie na twakire kuo ta thaa 4 ri twakori